No Wangura. Yes. Ehe. He's actually a politician in his foundational stages, and he's not happy. Nĩ on very wrong footing. Gatarũ gake gakobobana. Yes. Gatathiĩte kũraihu. Yes. Ĩĩ. You see, Ehe. kwao rũgongo rwa kwao rĩ, nĩ kũracagũragwo some elective posts. Nĩ ona mĩhĩrĩga, kwĩ mĩhĩrĩga ĩcagũranaga. Ĩĩ. Yes. Which is democracy. Ĩĩ. Ũkauga atongoria arĩa me gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ maninĩte ihinda rĩrĩa rĩheanĩirwo. Kwoguo kamĩtĩ nĩ ĩgũcokanĩrĩra ĩbange mũthenya wa gũgathurana. Yes, na arĩa nao mendaga kũ invoke gĩthurano kĩa na ihenya rĩ, nĩ makoragwo na dirty politics, makauga atĩrĩrĩ, Bagathiĩra ũrĩa tũtongoragio na ndonaga wega thikũ ici. Nĩ arathiĩ atete kĩ na maitho nĩ marora, nĩ arathiĩ atumumĩte, nĩ tũrabatara mũtongoria kĩ, mũtongoria ũngĩ. And somehow those undertones always result in an election. Na angĩgũboci gĩthurano kĩa na ihenya rĩ, kũngĩgĩa na accusation of impropriety, nĩ gũgwĩtio gĩthurano. Or just a small streak or a small the slightest hint of immorality. Mũndũ ũcio nĩ kũrekwo. So kona kũrakĩire those kind of circumstances, na arakiona weri atajitosa wapi? Kwenye ulingo. Kwenye ulingo wa kisiasa. Unajua siasa, that's a basic foundation for politics. They start there, rũgongo gũkũ Nairobi gũtigĩkorwo mĩhĩrĩga naki. Local politics cianjagĩria at a higher level. Gũkũ no ikundi. Yes. Wangurai rĩ, nĩ gũgĩkoretwo kwĩna campaign, nĩ gũtirĩ kĩtĩ gĩtarĩ campaign. Ĩĩ, ona cia kanitha. Yes. Wa mbere nĩ arekereirie andũ matahae maĩ gwake mũno. He just wooing them, tondũ gwake nĩ kũrĩ maĩ ma mũthereki. Gwake nĩ kũrĩ mabaibũ. Yes. Na kwĩ njĩra ahingĩte ya gũthiĩ kĩanda. Nĩ ahingũrĩte. Ĩrĩ njĩra ya kũu voters. Albeit temporarily, yes. Rĩu nĩ arageria kũu andũ athondeke image kĩyo yake. Yes. No nĩ akoretwo na heavy competition from a rival wa mũrĩmo ũcio ũngĩ, arĩa mũhĩrĩga ũkinyĩtie kĩ footprint. Rĩu nĩ akoretwo ena very heavy rival, na mũndũ ũyũ nĩ oĩkaine nĩ mũndũ wa andũ, tondũ wa Nguraĩ nake nĩ akĩragwo nĩ etengaga mũno. Nĩ acukagwo. Yes. Na kwĩragwo kwanja ona nĩ mũnyui, no atũmanaga akanyuĩra nyũmba. Na mũndũ ũcio rĩrĩa atũire gwa kanjũ Nairobi ndiateithirio na mũndũ ona ũmwe. Mũndũ ũcio nĩ mũĩ wega kiugũ gĩake gĩakĩtwo na nyamũ ici cia irigaga bara Nairobi, nĩ mũici. Wake kwa ngũkũ mũrango nĩ ũkorwo wandĩkĩtwo wega, "Lipa hapa." Ibati rĩu arutire. Kwĩ nginya garbage bins cia kanjũ. Nĩ arĩ ibuba rĩa gĩko rĩa City Commission. The time Nairobi was a commission. Yes. Nĩguo disobeyed mũthubari. Rĩu Wangũraĩ rĩ has come up with a tactic that some politicians in the new world order maemploga ya rĩrĩ kũhĩngĩca rĩu kura. Yes. Kũhĩngĩca ikia kura. Yes. That is very common in politics. Rĩmwe nĩ ũkoraga rĩrĩ, heka mũndũ ũhandaga ĩ ũgaga plant literally. Yes. Wakĩra we ndĩrenda ũrugame. Ithe tũtirigainie na kĩogora ũcio ũranjimba na nĩ ũĩkaine kũu rũgongo rwa kwao. Ndĩrenda ũrũgame ũharaganie kura cia mũndũ ũrĩkũ. No concentrate campaign ciaku hau. Hau nĩ ngũgũikia kĩrĩa ngũgũ Nĩ ngũgũikia kĩrĩa ndĩragũikia. Nĩ ngũgũkũnjũrĩra ĩtano na ngumagarie. Na bankroll campaign yaku. Yes, nĩ ngũkũne indo. We kĩrĩa ũrĩkaga rĩ, hũraga mũndũ ũrĩkũ. Rumia mũndũ ũcio kũu biũ. Point iria ciho rĩ, nĩ ũgĩciũĩ mũndũ ũcio nĩ wa mahumerĩ rũgongo rũrũ. Kwanja ũndũ ũcio wa mahure kĩo tambe biũ. Ũcio tamba na ĩkorwo wĩna anake aya mwĩtaga a social media, ũnjĩre mendaga kĩ. Mabangagwo atĩa? Ĩĩ, ngũbange. And the plan seemed to be working, tondũ he picked up a young man called Mwaniki. Aramũikia indo. Ehe, aramũgũra. Yes, na Mwaniki aratuĩka very popular. Rũgongo rũu rwa Kĩogora aratuĩka very popular. Yes. Nake Wangũraĩ rĩ, tondũ he arahũrĩra kĩ mondo. Akera awaki nĩwe. Wĩraga niĩ rĩ, nĩ nĩ ndaragĩra ciaca cia nyanja. Mũhũri wa mũciri rĩ, nĩ niĩ ndamũbangĩra, ndirĩ waira. Ona ngũmba akĩrũgama rĩ, no ndĩmwĩkĩire campaign. Ona mĩa kĩng'ori rĩ, Nathani Kaharari. Ũcio nĩ wa Nairobi tene. Ah, kũragĩkinya rĩu mũthenya wa kĩ wa gĩthurano. The D-Day. Yes. Apparently rĩ, Mwaniki rĩ, was supposed to go all the way to the ballot nĩgetha aharaganie kura ciao. Cia opponent wa Wangũraĩ. Cia Kĩogora. Na kũragĩũkwo campaign. Well, the what do you call this? Gĩthurano. Gũikia, gũcuka kĩ. Gũcuka mĩtĩ. Yes. Ĩragĩcukwo wega. To Kĩogora's dismay, ndanacinda gĩthurano kĩu. Yes. His chief opponent rĩ, ndanacinda. Ala. Kĩracindirwo no Mwaniki. Sponsored candidate by one candidate. The sponsored. Interesting. Niki ũrĩa ũkoragwo arĩ etagwo atĩa aya mekithagia ithurano? The returning officer. Yes, rakiuga kwa ihinda rĩa mbere gũkũ nĩ tũgũtongorio nĩ mũndũ mũnini. Gĩthurano twaugire nĩ gĩa kĩhoto na waragania. Matukũ maya tũrĩ ti marĩa ma kũiya andũ, matukũ mau ma nduma nĩ twekire atĩa? Nĩ twaumire. Ciatarwo haha mwĩroreire na nĩ ngũcitangatha. Ũrĩa woka e wa gatatũ, tondũ kuma andũ atatũ ti ũngĩ nĩ Manoa wa Ngurai, ena kura 14. Wa kerĩ nake nĩ mũthuri ti Yudias Kĩogora, nake agĩa 22. Nake ũrĩa waiyũkia ũtongoria wa itĩna rĩa mĩaka ĩno ĩngĩ ĩna ĩgũka ti ũngĩ nĩ Mwanĩki na kura 58 rũhĩ. Manoa rĩ, aragĩthiĩ rĩu kũhunduwingi. Mwanĩki aramwĩra atĩrĩ, ndũgetĩkĩre kwĩhĩti Kwĩhĩtithio. Yes. Na ũguo acetirwo mũthenya wake Wa kwĩhĩtithio. Wa swear. Oe matamu. Aherwo wiye Wĩyeherie. Tondũ ithuĩ gũtirĩ ũrĩa twarĩtie. Yes. Nĩ twacirĩte. Yes. Na mũndũ nĩ tũragũithirie. Mũthenya wa kwĩhĩtithio rĩ, Manoa areyũkithia nĩgetha aigue candidate wake agĩ step kĩ. Agĩ step down. Yes. Araiguire niĩ Justus Mwaniki nĩndĩreta nĩ ngũtungatĩra mũhĩrĩga ũyũ na mahinya marĩa mothe hetwo nĩ mũingĩ ũyũ, ngĩhũthĩra kĩhoto na waragania. Wathani ũndongorie. Manoa nĩ araugire rĩu nĩ aretha mũrogi wa goro. A deal with the new chair. Very expensive sorcerer. Tondũ wa mbere mwanaki kĩndũ kĩa mbere arekire rĩ, nĩ kũhingũrithia njĩra ĩyo Manoa ambĩte kũhinga, rĩu ĩhingũrwo permanently. Aragarũrũka mũmũ sponsor. Mwana ũyũ nĩ amenyire siasa rĩ. MOUs Don't work. A horrible, useless document. A few weekends ago na kũragĩa na ati ati kana complaints haha na harĩa ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ irio. Tondũ committee rĩ agĩikara thĩ ndũĩ ũgĩkaga Ngai igongona nĩ ũgĩethaga committee ĩrĩa ĩtagwo the inside. Yeah, the inside committee. Ona group cia WhatsApp ciahingũrwo nĩ gũcoka ũkahingũrwo ka rĩu the committee. Yes. The movers. The movers committee rĩ nĩ irateta tondũ kwa Wanjema nĩ maugaga nĩ mabangĩte mĩbango kambambe na mĩkinyanĩru. Cai ũcio wake ũgĩe na ũga No gacĩru. Na ũgacĩru, no rĩu nĩ hagĩire mũhĩnga tondũ irio nĩ ciaregire kũigana. Yes. Na kamĩtĩ ĩrauga nĩ yabangĩte wega. Na matirĩ meka ithabu rĩkahĩtia. Hapana, na marauga andũ arĩa marokĩte kũu tondũ nĩ maramona nĩ rũgongo he mũndũ ũigananagia andũ hema-inĩ ũguo akakwĩra arĩa nĩ andũ 300. Ithabu rĩa andũ 300 rĩ. Tondũ hema ĩno ya mũhĩrĩga rĩ ĩkuaga andũ magana maya. Meri. Iria cia mwaki rĩ ya mwaki ĩkuaga andũ 100. Ĩno nayo tũrakinyithia ikinya rĩmwe kwa njirani rĩ ya athuri a kĩama kĩama rĩ ĩyo ĩrũmaga andũ pepte. Nĩwakĩra acio nĩ andũ magana maigana? 35. 35. Wakorwo nĩ ũgũtũma na thonda ndũgakĩrie ha. Ndũgakĩrie hau. Gũtikagĩe wanangĩku. Nĩ maragĩkĩte those kinds of approximations. No maramaka mũno kũigua atĩ irio itineka atĩa. Irio itinaigana. Nĩ gũkoretwo gũgĩkwo investigation mũno ya rugi o ta ũrĩa bodi nĩyo yamba bodi ya riko rĩ iramba kũputwo under the what? Scrutiny. Yes. Kũmenywo irio nĩkĩ cireki. Nĩkĩ irio itanaigana. Tondũ rũgongo rĩ gwĩ kaũndũ gakoragwo kuo na gatigũthira kandũ kũmenya rĩu angĩkorwo nĩ wekĩrwo kamĩtĩ-inĩ ga kũruga rĩ gwaku nĩ wamba weherie ithabu rĩa sapa mũthenya ũcio. Yes. Na nĩ ũiguaga nginya gũgĩbangwo nĩ ũiguaga na ũkarorwo gũtirĩ irio twĩtĩkĩraga cihũrĩrwo ngiri-inĩ. Mũndũ oke haha handũ-inĩ. Yes. Aihũrĩrwo irio akĩonagwo. No rĩu rĩ thutha wa ũthuthuria na kũhũthĩra mĩtandao ya kĩrĩu na tekinoronjĩ rĩ mũici nĩ aramari. Nĩ aramarirwo. Yamarirwo. Mũibi wa vyakula. Yes. Na kũmorwo gwake nĩ after gwetha njĩra ciothe cia kũgeria kũmenya irio irathire ku. What happened? Gũkagwo kĩ? Gũkaga njĩra. Yes. Gĩtonga marigainie na Wanjema rĩ gĩakĩte nyũmba ici cia mũhĩrĩga wa kĩrĩu wa flat roof rĩ. Flat roof nĩ ciakinyire rũgongo. Ciĩ rũgongo. Ciĩ rũgongo nĩ nginyu. Na andũ nĩ makenaga mũno mathiĩte gũcera kũu tondũ nĩ marekagwo mathiĩ harĩa igũrũ. Makiuga heheya kũrĩa nĩ gwakwa. Mabati nĩ mathanga na hinya. Niĩ ndirĩ na mabati makwa. Nĩ mekwenda rangi. Iria nĩ ng'ondu cigana thigiriri. Tũkĩre igũrũ. Nĩ ũkuona nginya rori ya njaria tũramĩona igũrũ. Ai, ai, ai. Mũndũ arakĩona nginya mũi-inĩ. Atĩ harĩa nĩya maratubĩra rũĩ. Arĩ kũragiririo. Rĩu gĩtonga gĩkĩ rĩ, nĩkĩo kĩrangetire wind of the ongoing what? Investigations. Arakiuga he will come in handy and volunteer CCTV footage. Tondũ ena CCTV. CCTV nĩ closed circuit television video surveillance. Ici wĩkĩraga mũciĩ camera. Cia kuona ũrĩa kũra? Cia kuona ũrĩa kũrathiĩ around. Ta ici twĩkagĩrĩrwo nĩ Karis wa Vista. Yes. Atĩ ĩkĩmũrĩka ũguo ona wĩ harĩa ũrĩ. Ona ndĩ haha wabici. Ndĩrona gwakwa ũrĩa kũra? Ũrĩa kũrathiĩ. Gĩtonga kĩu nĩ gĩkĩrĩ mũtandao ũrĩkũ? Nĩ ngari ĩrĩkũ ĩ hau ngĩti-inĩ? Yes. Nĩ arũgama ihinda inene. Ai acio nĩ a me hau. No acio nĩ ageni aku. Oh, ah, me mere ndĩrayũka. Yes. Rĩu nĩ akĩrĩ that privilege. Nĩ ekĩrĩte CCTV gũkũ gwa flat roof. Na he ĩmwe aigĩte haha ngĩti-inĩ yonaga kũraihu mũno, yonaga renji ng'ima, tondũ mũbutĩti wao naguo ndũrĩ na ngurai, very straight. Nĩ mũstraight. Arakiuga kũngĩkinya nĩ kũrairwo kũndũ kũu rĩ, we nĩwe ũgĩka atĩa? Nĩ akũingĩra macini-inĩ gwake. Yes. Akĩrore footage cia mũthenya ũcio. E ya renji na ya mwena wa na thutha, tondũ nĩ marĩ bara kĩ. Mwena wa na thutha. Kabara o kanini ka na thutha. Arakĩmarutĩra access coverage ya between that time kũrarĩ na kĩ. Kũrarĩ na igongona. Igongona. Araruta mũkwa. Marora ya mbere rĩ, ĩraga kũmahe othe ũtheri. Ũtheri. Mathiaga thutha hau nĩ ũhoro ũrekire atĩa? Nĩ ũhoro ũraumbũkire. Yes. Kũringana na mũhuhi wa coro. Waigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kanetwo kuma kũ. Mametumi ndigi magũrũ. Nĩ Sara wa mbũi waũ. Riboti ĩreyumĩria tondũ culprits arĩa maronirwo, they are highly unlikely under ordinary circumstances, tondũ mbica ya mbere ĩtwarĩtwo kahora ĩronania Hosea akĩnengererio ndoo nĩ mũka. Tĩ Hosea. Gũkũ rino. Mbica ĩyo ĩronania Hosea akĩnengererio ndoo nĩ kĩ? Nĩ mũka. Nĩ mũka kuma na thĩinĩ. Hosea rĩu e mwena wa nanja. Yes. Nake mũka e mwena wa na thĩinĩ. Yes. Kwa wa njema. Wathuthurio kũringana na kamĩtĩ ya arugi rĩ, ndoo ĩyo ya tirĩ rĩ, tondũ nĩ ya gatene, nĩ yũĩkaine rĩ, nĩyo ĩkĩragwo cabaci cia cia rugi. Kũrakĩonekana hau waigua kamũhwa ngunyĩra cabaci cirathire ndongi mũkwa. Ũgathiĩ na mbere gũtuonia atĩrĩrĩ, Hosea anengerio ndoo ya ngando rĩ, arambire kũmĩiga mũhũhiũ thara. Thara-inĩ. Consignment ya cabaci ĩrambire kũhũmũkio thara-inĩ. Mbica ĩyo ĩgathiĩ o na mbere, ithaa rĩa kerĩ rĩ, ndagĩka-inĩ ya kanana rĩ, gũkonekana mũtumia wa Hosea nake agoka ena rũrĩnja rũtarakũrĩkana kũna nĩkĩ rũkuĩte, tondũ nĩ rũkune. Nĩ rũkunĩke. No kũringana na kamĩti ya riko rĩ, nĩ marauga mũtehere ũrĩa arateha thuburia ĩyo ndĩrĩ ũthe. Ndĩrĩ ũtheri. Nĩwona nginya nĩ arakunga hanini. Wona nĩ akunga. Thuburia ĩyo ĩ kĩndũ. Ĩ ũcio Hosea egũcambia kũrinwo thĩ gũkũ icio akĩ cabaci ingĩ thara-inĩ. Nĩ wamona ta cokia thutha. He video ici nĩ njega. Gũtirĩ mũndũ wĩ nderu ta icio gũkũ. Cokia rĩngĩ. Aya, hihinya hau mondora. Ĩ, rũgamia. Ĩkuakuĩrĩria karabiuta. Ũyũ akĩrĩ Hosea mũtheri. Ũcio nĩ Hosea mũtheri. Ũcio nĩ mũka, ũcio nĩ mũka. Cuka ũcio wa roiko nowe ori na aheirwo kwĩ rũndicũ nĩ kajimu mena njoki wa mburu. Ũcio ke cuka wa roiko namwona na nuona matina kĩgama ya kwao. Wa maingĩ njĩra ĩthiaga iyoyete mburoti na nĩ marĩ utĩri, irio citũ iratuirwo stoko. Ciendirio hoteri. Ciendirio na ngĩigua nĩ marĩrĩirwo mũno mũthenya ũcio tondũ kwarĩ ageni. Hosea, Hosea, Hosea. Ndoo ng'ima ya mĩgate. Mũthomi ũyũ nĩ tũkwaria na ene gĩthomo kĩu mamũdifrok tacokia guo aramũkĩra ndoo, wona nginya nĩ aratheka takuĩrĩria nĩ ndaigua mũno mũracuma. Ĩ, sumu. Nĩ arĩatheka. Eh? Mũka nĩ acoka. Aha, aha. Yũcio na rũrĩnja yũcio yũcio irio irakungĩirio na thu Na nyamũ ĩno nĩ yangenia mũreta CCTV. Nyamũ ĩno no nyende gwĩkĩrĩrwo gwakwa wakaigua wakaigua ingĩmenda gwakwa nĩ mbia cigana ĩno yakwa ndĩrekirwo na 200,000 nĩ yagĩa goro nayo reke tũiyangwo. Ĩyo no twĩkĩrĩirwo nĩ ngoba na kang'ata. Kang'ata rĩ no tũmwarĩrie ekĩre ĩmwe ikĩngĩ-inĩ cia thitima ĩkarora mĩciĩ tena hamwe. Ĩkanyitithania mĩciĩ ĩtano ĩtano. Ithuĩ ndũkuona twamũkumbũca kĩ kumbaco. Na ũhoro nĩ ũragĩte njĩra. Nĩ ũragĩte njĩra aici twĩ nao kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na irio nĩ twamenya nĩ mendirie. Irio icio marendirie mũthenya mũgima. Makinyĩrwo na Hosea gũtangathwo kũrĩa athomaga. Nĩ aracambithia kĩgongo. Kĩgongona. Nĩwona kũiga chapati mũocio thara-inĩ. Ine ũcio akĩmakia ngui. Ocigũka kũrĩa. Ngui nĩ ciaiguire nĩ kwanunga irio. Yes. Nĩwona mũka. Kanua gake rĩ gatigakĩria mũmera wĩho ũrĩa wo wĩ mwĩthĩ. Ũrĩkũ? Wĩtagwo Jamba Digital. Jamba Digital. Ĩ Jamba nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtigane. Jamba nĩ mũgũka. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo digital nĩ ndaihũku ũguo. Na nĩyo yendetwo thikũ ici. Na nĩyo mũno ĩrakũrio. Andũ thikũ ici nĩ makũragia mũgũka mũno. Mũno. Yes. Na ũkaga na pro box. Ũgoka ihenya. Naguo karĩo kahora. Ĩyo nĩyo iron nĩ yaguo. Tayari kola iron. Ũkaga ihenya ta kũrahĩa. No ũrĩagwo 44. Pole pole. Ta rĩu waigana mũno no arĩ ũtukũ mũgima. Yes. Rĩu rũgendo rĩ nĩ arathiĩte function na aratakia kuma kũrĩa gwĩtagwo Tharaka etĩtwo. And you know what happens? O nĩ arĩa arata Tharaka. Yes, marutaga wĩra nao kũrĩa Kaburi. Nĩ mũmekanika. Oh, nĩ bundi wacio. Kaburi nĩ harĩa ũgĩũka gũthiĩ Gĩkomba, Kaburi nĩ Gaithĩramu. Nĩkĩo hetagwo Kaburi. Nĩho makĩrutagĩra wĩra. Nĩ marĩ ka association. Nĩ mathiagĩra ũmwe wao kĩ? Ũndũ. Maragĩthiĩte kũhanda ithĩ. Ithĩgĩ. Kũrĩa Tharaka kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Mũrĩo Mbũraga. Mũrĩo Mbũraga. Nĩguo gwĩtagwo. Gwĩtagwo Mũrĩo Mbũraga. Yes. Na ndikwenda gũtĩtĩrithia Genesis ya rĩtwa rĩu. Nĩ ngwendaga kũrĩtaũra na Gĩkũyũ no reke ndige. Tiga no. We riuge ona Kĩmĩru tondũ nĩguo gwĩtagwo. Gwĩtagwo atĩa? Mũrĩo Mbũraga. Apparently that name came about because the lady folk around there used to consider the men around there very romantic. Na agĩkinyie ha? Kinyia ũhoro ũcio hau. Arĩa moĩ kũu nĩ moĩ nĩguo gwĩtagwo. Rĩu mathiĩ Mũrĩo Mbũraga rĩ. Kaũntĩ ya Tharaka. Yes. Rũgendo rĩ nĩ andũ aya makoragwo these experimental people. Nĩ kũrĩ andũ kũrĩ andũ makoragwo very experimental. Tondũ mũngĩthiĩ kũndũ ta State Mark Gardens rĩ nyoka ĩrĩa mũndũ aneagwo anyite rĩ nĩo mekaga atĩa? Nĩo manyitaga. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũgeria kaũndũ gothe ona. Yes. No nginya agerie. Ona angĩthiĩ kũndũ akore chang'aa ya igwa nĩwe andũ meroragĩra ate Atesti. They are always those kinds of people. Ona kũngĩrugwo kĩndũ very weird. Mũkore kũndũ ta rĩu kũrarugwo irio cia gĩcaina. Nĩwe ũcama? Ũcamaga. Mũkarora rĩu facial expression kĩ? Ciake. Ũkawa ake. Sio mbaya. Sio mbaya lakini iko na ka aftertaste. That is Rugendo for you. Rugendo is that kind of person. Rĩu nĩ aragĩthire marĩkia rĩ haha hwainĩ, you know there is always a room for interaction. Tondũ Mũrĩo Mbũraga is the side of Tharaka, not Nithi. You know Tharaka is Tharaka, Nithi is say Nithi side and Tharaka. Rĩu marĩ kũu Mũrĩo Mbũraga rĩ Kũragĩtuĩka tondũ nĩ kũraihu rĩ, nĩ megwetherwo gwa kũrara nĩ mbogi mabange so that they do not have to do a night. Matigatirabe no tukũ. Yes. Rĩu ti ũgĩikaranga hau kũreherwo mĩdrink mĩdrink. Rũgendo experimento as he is rĩ, Mĩrwa kũu maramwĩra atĩrĩrĩ, unajua sasa umekaribia kule tunakuanga na miraa. Sasa hapa ukienda we sienda mbali sana kabla upate mahali tunapanda nini. Miraa. Na unajua sasa ukiona Mumeru umeona nini? Miraa. Na unajua miraa imekubalishwa hata kwa kanisa, tunaitoa kama sadaka. Unajua wewe unajua Nyeri peke yake. Wewe unajua Nyeri. Sasa umepanda yu huku sasa ni island kabisa. Huku tuko na kina Japhet Kareke. Japhet Kareke Njoki. Tuko na Muthomi Njoki. Tuko na watu huku wakubwa wakubwa. Na wasili msito Kindiki. Kindiki, Kindiki, sasa unajua Kindiki. Kindiki ndio sasa ukitoka kwa rais uende pale kwa Riggy. Ukitoka kwa Riggy unakuja wapi? Kwa Kindiki. Kindiki hata ukiangalia utenda kazi yake wakiwa na Nyaga. Nyaga boss. Kindiki wakisikana na Nyaga boss, na unajua Nyaga ni wa area yetu. Hapa sisi wa Meru tuko na kitu ile natusumbua sana. Ni kukua wakarimu. Na nĩ ma Meru nĩ atugi. Nĩ atugi. Yes. Ũngĩkona arata kuma mĩena ĩyo rĩ, they are very good people. Sisi ni wakarimu sana. Na unajua nimesikia unaitwa Rugendo na nigambo hiyo ni safari. Ukikuja hapa Mlio Puraka umekuja kwetu. Sasa safari imefika wapi? Sasa huko hapa Mlio Puraka. Na unajua sasa hapa ukikuja lazima ukule kamera kidogo ndio at least uingiane na nini? Na watu hapa. Na watu hapa. Ni vile sasa tuia kwetu tutakunywa nini? Uratina. Arakirwo atiriri akimara sisi atutumia hiyo kitu. Hiyo sasa sisi washa tukunywe nini? Hii ya msupa. Hii ya msupa washa tuinywe ya mhehu. Lakini sasa hiyo ya kutafuna hiyo ndio hatujazoea sana. Tutashindwa. Unajua kwetu Jobi hata wale wanaikula waonagwi wakiwa serious. Hapa unaongea nini na pastor yule alikuwa na uviri, alikuwa ameifungia hapa. Alikuwa amekafungia mdomo pande moja, unatengeneza kandogo. Tengeneza kubwa. Yule alituhubiria. Saa hii tunaongea. Ako na suruba zake ile. Mimi nayo hago. Unayo hago na tumigotori. Ijito surba. Ako na suruba zake ile. Na no heanire kiugo. Na debatiana no na ataenda mbinguni. Ucio ni Rũgongo Express. Kwanza nikwambie huyo utamkuta na register kule mbinguni akiandika watu. Ah, kwa vizuri kwa dola atiri. Ah. Ni sawa, mimi mnaweza mnipe, nitaikula kula pole pole. Pole pole. Pole pole. Umesema mtu anakula pande gani? Unakula hapa nyororo. Ikifika mahali ngumu unatoa ngozi. Kama tu vile mnatoa mbuzi ngozi. Na mkasema inakulwa na jugu. Lazima unajua sisi sasa ni kimonda. Sisi hatutumiki tu, tunaikula kapu kapu. Sisi tunajuana nayo kutoka utotoni. Sasa mimi kwa sababu nasikia ni kama ninakula nini medhina. Utanipea hiyo njugu. Ya jugu. Leke rugendo ametanuke. Ndwire ukire ikaranda na kwi uhoro wa njambari. He kaundu relaxa mundu. Ukaigua indo ciothe tarĩ cia ciaku. Ukona maundu maria mothe ukorwo ũbangĩte rĩ, no makinyanĩria mũthenya ũrĩkũ? Na mũthenya ũmwe. Yes. Ũgĩndũria. Ria. Tanuka nyamu. Yes. Unaona sasa ukianza kufungua globe za macho hivyo ndio imesika. Rugendo. Rugendo sasa wewe umekuwa mtu wa mureo Mburaga. Rugendo reke mucike. Nĩ ndĩrĩ bunjo. Ona mucikire wa mĩrarĩ. Ndũrĩ atĩ you know the tantrums like alcohol. You don't raise your tone. In any case, ona nĩ kũhorera ũhorera. Ũhoreraga. Yes. Ona ũngĩmĩtanuka wega rĩ, DJ atukanagia nginya nyĩmbo cia kĩhĩndĩ na matimenye. Ũguo ũratuĩka rĩu nĩmekũingĩra ngari. Magĩtwarwo mũkawa ũrĩa mareka atĩa? Kũrĩa magũkĩigĩrĩra. Nĩ maroete rũ forward. Yes, marahetwo rũbwadi nĩ Meja Dong. Mheshimiwa. Yamahete rũbwadi kĩ? Rwa kũmatwara. Kũmatwara. Rĩu me ngari-inĩ rĩ, hau rĩu nĩho o, rũgendo araugire ndakarũma kĩ? Mĩraa rĩngĩ. Mĩraa rĩngĩ. You see, mĩraa he kaũndũ ĩtukanagia mũndũ. No ũkore mũndũ ũrĩte mĩraa aretha kĩndũ anyitĩte, kaigua oya, haki ya Mungu, simameni mahali mko, mtu ameniibia tenje, tenje yangu ime ime imegenya, walai walai, sioni tenje yangu. Kero acha ufala, si umeshika simu na mkono? Ai buda, hii kitu inanirarukia jo. Walai manze, hii stuff ina slap wala, ina slap ajab manze. Buda. Aretha thimũ ĩ moko. Buda, niko na tenje kwa mkono. Hey man, hey, hii ni ngori, hii ni maini. Ndio kuigemera kwe maini na maba na mabati. Mabati rĩu nĩ marĩa makũrũ. Maini nĩ merĩ na Merĩ na mũrũri grade 1. Yes, from the Crown Highlands. Rĩu rũgendo maingĩra ngari-inĩ rĩ, araingĩra mũhuko to nĩ gwĩ kaheho. Mũrĩo mbũraga rũgongo rũu rwĩkĩ? Rwĩ kaheho. Rwĩ heho. Araingĩra mũhuko ĩ, arute ngaci. Ngacibũ. Ngacibũ. Ehurahure. Yes, na blow his nose. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa gũtukanwo nĩ njamba rĩ, ararutire noti ya ngi ngiri. Ngiri. Aramĩambia na aramĩte ndirica-inĩ. Rũgendo kawaũrũka. Nĩkĩ? Wagĩte gĩkĩngĩ. Oh. Gate gĩkĩngĩ kũ akĩrĩkio wa wamire nakĩo na wate. Rĩu ngai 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 ĩ wau ngai ĩ ai ai ĩra cica kĩrũgame ma ngai kĩrarũgama gũkũ na nduma no nyita na ngundi. Mbere na thutha rĩ, rũgendo ararĩ na ngiri yake ya merĩ. Gĩkĩngĩ. Nĩwona 95% ya wealth yake rĩ, amĩikia kũ? Amĩikia nja. Ngai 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 ĩ ma ngai cica rũgama no tũmĩone tũkĩna thimũ cina toci. Tũngĩmũrĩka andũ atatũ rĩ. Ayarwo atĩrĩrĩ, tũtikorwo matũhũrwo nĩ mĩkora tondũ wa ngiri kĩ? Ngiri ĩmwe. Ithuĩ tũkwĩrio ũrĩa mĩra. Rũgendo arona probox ya mĩraa ĩkĩhetũka bara, akauga funda shindwe sana tingĩconoka. Useless. Aramirie na na ngiri na gĩkĩngĩ. Na aratenja. Ĩ, casually. Oiga ndakarũma mĩraa rĩngĩ. Angĩkorwo andũ arĩa marĩaga mĩraa rĩ, nĩ arathigara akamĩikia kanua. Akanjia kũmĩetha na ĩka rũgendo ararikana thabarĩ ya mũrĩo. Mũrĩo mbũraga. Ĩtha. My history teacher is still around, and nowadays is a principal. Then he was deputy Yego secretary, Mr. Anthony Keigo. I used to like the way he teaches history. He still does that remarkably well. That was the French policy of assimilation. Assimilation rĩ, tiyo colonization. Yes. Assimilation rĩ, na mũno yekagwo nĩ the French. Ĩ, French nĩo marĩ na assimilation mũno mũno. Mangĩoire bũrũri wanyu rĩ, maũtue Meiguaga an overseas state of France. Wĩ bũrũri wanyu wakoragwo nĩ ta rũhonge rwa kĩ? Rwa Faranja. Na mamũtũma mwarie, mwĩke maũndũ ũrĩa o meka. Ũrĩa mekaga. You speak their language, eat their food. Na nĩkĩo ona mabũrũri maya metagwo francophone rĩ, they speak French exclusively. Yes. Gwa Kĩfaranja. Na bũrũri ũmwe wahĩtũkire that French policy of assimilation rĩ, nĩ kũrĩa Senegal. Senegal. Yes, gĩkana ũkĩririkana the Gori, Dakar and Rufisik, arĩa athomi a history nĩo mangĩnyita. Of course, ũkĩrora andũ ta Ahmed Ben Bella. Now Senegal is also in the brink of making history. You know they just went into elections. Ĩ, nĩ marana gĩthurano, nĩ maracagũra president. I think gĩthurano kĩrarĩ ira. Yes, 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 gĩthurano kĩrarĩ ira gĩa president kũrĩa Senegal. And in a record way, apparently, kũringana na opinion leaders, the political pundits ako mwena wa Senegal rĩ, they are saying they might have a winner. Yes. Kũringana na ũrĩa kĩrathi kĩigĩte. Yes. Tondũ rĩu there is a young man ũrakĩrũgamĩte, I think is in the opposition. Yes. Nĩ ngũthoma handũ atĩ andũ arĩa mararĩ ballot-inĩ ya president rĩ, mararĩ ahũranĩri ũmwe ũmwe ikũmi na ke 19, 19. Nĩo mararĩ ballot-inĩ ya president. Acio nĩ aingĩ. I'm trying to get the name of that favorite. Ũrĩa kũratuĩka Kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũroneka ta atongoretie. Eto Bassirou Diomaye Faye. Nĩ aritũhia rĩtwa. Mzima mzima no arĩtamũke rĩu na gĩ French. Niĩ ndathoma ũrĩa rĩandĩke. Rĩandĩkĩtwo. Bassirou Diomaye Faye kũratuĩka nĩguo ũtongoretie na gap ĩrĩa mũingĩ ũretĩkia ndĩngĩhota gũkinyĩrĩka nĩkĩ. Nĩ ahũranĩri arĩa angĩ. Yes. It is unique tondũ mũnjeci ũyũ rĩ, he is only 44 years. 44? Yes. Na kũratuĩka kũringana na ũrĩa kũraikara, atigĩtie hanyani na marigũ. Oe kĩnyamũ. To kĩama gĩake gĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Osman Sonko. Yes. Na Sonko nĩ arega kũgĩa mũhĩnga wa kũrũga. Kũrĩa nakuo nĩ kũrĩ Sonko. And just like here, he is a sensational He is politician. He's a Casanova of sorts, politically speaking. No nayo system ya kũrĩa nayo nĩ yamũrũgamĩirie rege. Yes. Rĩu Faye rĩ, ũyũ rĩu wa 44 years rĩ, all indications are guta asipofanyiwa ile kitu, because this is Africa, might just be the youngest president ever kũu mwena wa Senegal. Mĩaka 44 kwanja Afrika rĩ, kũngĩkorwo nĩ gũgũgĩthiĩ ũguo rĩ, mĩaka 44 is quite young. And you have to load them tondũ rĩ, ithurano mĩena ĩno tũkoragwo rĩ, cititeng'eraga ũguo gũtuĩka conclusive. Andũ acio marekire gĩthurano ira. So kĩrahingirwo kĩndũ ira mathaa ma thaa 11 thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na by now nĩ marauga kũringana na ũrĩa gũtariĩ, He njĩra hena ndariri ĩronania harĩ mũndũ ũmwe wĩna gap. Mu 44 ũyũ rĩ, ũyũ wetwo Faye rĩ, nĩ kũronekana he has almost a leaping lead. Yes. Gũkũ nakuo aikia kura ti aingĩ ta gũkũ. Ti aingĩ, yes, mena yes. kĩndũ aikia kura kĩndũ 7.6 million. Yeah, quite few. Gũkũ nĩ tũikagia tũrĩ aingĩ we. Gũkũ twĩ ikũmi na akia twerekeire 20 million. Baoni aikia a kura. Yes. Rĩu kũu rĩu gũgĩtariĩ. There is even celebration thĩinĩ wa street. Ngiraũndi ciake andũ nĩ mambĩtie nĩ kwarahũka. Manjĩtie kumĩra. Yes. Gũkũ rĩ, makiuga ni maombi. Gũkũ nĩ gũikaranga Si si uchawi. uchawi. Gũkũ you see ta ceceni cia TV rĩ, o ceceni nĩ ĩthondekaga gatiuni kao ga coverage yake. Kabendi ta gaka tũthakaga haha tũkĩaria. Nĩ gatũgambagĩra wiki ta ĩmwe kana igĩrĩ. Teden teden ten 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 teden teden ten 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 teden. Ũgĩikaragia wona ta gũtukire mũno thaa 5 cia ũtukũ rĩ, ũgeciria ũthi toro. Ũgathiĩ toro hĩndĩ ĩyo watia candidate waku atongoretie na 64%, nĩ makona na tũ graph karaini gacoraga ũguo, gaka nĩ ka Ruto, nĩ ka Raila. Ũyũ gatiga rĩu ka Raila rĩ, karaihũkĩte karakuĩ kũihũra TV-inĩ, ũyũ ũkĩoya rũcinĩ rĩ. Ũgakora gekuota karuto geku. Ũkarigwo, what is happening? Wala. Kwani ni nini? Si tuliwacha baba ameongoza? Mimi nikienda kulala niliacha baba ameongoza. Okay, kwani walileta Tharaka-Nithi? Ah, gũkũ ũrĩa tiga mũthenya wa mbere after gĩthurano, ona wa kerĩ you cannot have a clear picture. Even the third. Ĩĩ. Ũigua teden teden ten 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 ten, Kenya decides, teden ten. Ũkamba ũkona kaũndũ goka, breaking news. Breaking news. Kumbe nĩ gavana wa Marsabit. Anne Waiguru. Kona. Breaking news. Kabogo ousted. No, gũkũ nĩ tũrĩagaga mũri. Teden, teden, ten, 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 teden, teden, ten, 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 teden, teden, ten, ten. Breaking news. Court nullifies the election of aga MP wana gũkũ hora. Ũikarĩte hau ũkanjia gũturũka o rĩmwe ũgathitũka ũkona rĩu nĩ hoka live event. Ũkaigua atĩrĩrĩ. Ona wa Bukati. Ũkaigua. Ladies and gentlemen, we'll be crossing over live to Bahamas. The National Tallying Center where Wafula Chebukati is about to deliver remarks. I think we'll be crossing over live to our reporter on the field. Janet, if you can hear me, please take it away. Well, thank you so much. Like you have intimated, all indicators are Wafula Chebukati might be giving the final tally on the presidential results much awaited. We are waited with bated breath here to inform you as the developments develop. As you can see behind me is a screen that has remained dormant for the past 6 hours. Is Wafula Chebukati going to come up with results that will be tangible and leading on who leads this particular election? Well, I will want to stop there because I see the chairman himself in his characteristic manner. Let's hear from him. Ũroka hau eikĩirie scarf. Henetie kĩhara hũragwo nĩ matawa ma netie kĩhara. Well, fellow Kenyans, I know you have been waiting for too long, and we have been burning the midnight oil. Of course, there have been frustrations and threats coming from left, right, and center. And myself and Chiloba have had a serious night of phone calls from high places. We just came here to give you a brief that tallying is already going, ongoing. We are yet to receive results from 32, from 34 years. So what we are going to conclusively tell you is that we cannot give a result as of now. We will have to wait until the break of day to give conclusive results. So we are assuring Kenyans that we are on top of this and we shall be giving you results by tomorrow morning, earliest 8 a.m. So there you have it. There you have it, Chairman Wafula Chebukati, with no results once again for the third day running. No results for the third day running. Kenyans wait in abject. Hey, gũkũ rĩ. Ũkaigua live event. We are saying that something is cooking. We have received all the provisional results. We have them here because we have our own tallying center. And even the mood of the country, Chebukati and his team, need to announce the provisional results as we have them because we know the results. And we the Senegal are going fast. Hey, acio nĩ mateng'era. Yes. Hey, they are behaving like a fast one. No, I mean, we have some ropes to learn from them. Yes. Nĩ tũkwenda tũtũme IEBC ya gũkũ kũu. Yes. Mamenye what are they doing. Yes. Ithe wa mũhoci ndũngĩmũconvince atĩ mũndũ wa mĩaka 44 no athane. Ameongoza wapi? What does he know? You are electing people with children in nursery school. If you wanted to make make one of his sons the head of the military, how would he do it? Unapatana na rais anaenda mkutano ya nursery. President anaenda kindergarten. No, a president should have children who can take over leadership positions in the senior government. Sasa akitaka kuweka mtoto wake kwa electricity board, tapeleka mtoto wa nursery? Kagame, have you heard the news from Senegal? I am very, very surprised myself. I was actually wondering whether they're talking about a gubernatorial or presidential. It is very surprising. Some countries are very funny. Just, so I'm asking you, ndio tujihesabu, how old is Ruto? Ruto is of a prime age to become a president. But Senegal, they are taking the joke too far. These people are joking with leadership. Uongozi. For 44 years is an infant. Ona nĩ mũnini gũkĩra mũrũwe. 44 years ni mtu ananyonya. She's a very young person. She's like entrusting your kindergarten son to drive your Mercedes.